Nĩ ũkoraga rĩrĩ, there are people who thrive on threats, na he andũ makoragwo mahana rĩrĩ, guerrilla warfare. Mokaga kũkũhithũkĩra. Yes, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru toticĩte mũndũ mbere ya andũ ũrĩa ũkũmũrihũra. Ũgacoka ũkonio kanyoni wa ng'ethe. Kendia guoya. Kwanja wa still ũkorwo nginya nĩ ũkũmaculĩte troops, ta rĩu wĩ baby. Yes. Maigua kanda yaku he handũ mono na mbembe fulani, nĩ inyuĩ nĩ mũkuanaga. Nĩ mũkururanagia. Kai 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 kai, Shila, Shila, toka mangai. Toka. Toka tondũ niĩ ndaigua kũraga mũndũ. Nĩ kũru. Ũka tondũ ndaigua kũraga mũndũ, kaigua nĩkĩ ndia we ũka. Nĩ tũthiĩ. Ũgacemania. Yes, nĩ nini nini, kurendaje kurendaje tamaka Samu Samu mena kĩhiki harĩa ũguo kĩnyũmba 44. Arĩa akaris. Mena kĩhiki kĩhiki kĩnyũmba 44. Tũthiĩ tũgagĩkĩre rĩrĩ souvenir kĩhiki, no mũhaka tũgĩkĩre souvenir. Ĩĩ, ndoraga cuba ũguo. Kũmĩkĩra ũthiũ wake ona ekĩre makandirikana. Nĩ threats. Na mokaga. Ũgĩkona kwanja airĩtu atatũ me nduthi-inĩ ĩmwe. Nĩ gĩteire. Airĩtu ti kaingĩ maingĩra atatũ nduthi-inĩ ĩmwe. Ũkamenya rĩrĩ, hau he wobĩa yathio. He gĩthagathago kĩa mbara. Yes. Yes, ndĩrahũra mbica ĩyo. Nake Bowser nĩ akĩroraga. Ndwĩ hihi ona nĩoĩ Samu ũcio. Akona haha ũrĩa hokwo rĩ, ti he iko shida. Mwĩre aume. Huyo kama ni mwanamke mwambie atoke. Atakuonyesha nini hapa? Unataka ũndũ wahana atwĩra kĩ mũndũ hana waru wa ngorobu na arĩa menake makamũchocha nĩ kaume. Wacha katoke tukashikanishe. Ithio Katuonyeshe. mbũtũ. Hata hizo dimples zake ni artificial dimples za kujiweka. Atoke huku na wivi nakaa kama mop. Kenderio guoya kũhahũka. Andeka ũrũo thimũ Sam kũndũ gũthũkire ĩ. Mame kũrathiĩ atĩa? Ai, Sabu ako kubaya bwana. Neume. Kwani yeye ndio nani huku? Alimalizana na wanaume wa Ruai. Nĩ arahinyirie Ruai. Rĩu e 44. Hey, imagine rĩu andũ nĩ mambĩrĩria gũthikĩrĩria, nĩ mambia kũrũrũngana. Yes. Na ati aya mũhiki ũmwe aya mamũtwara wĩkĩrĩte safari boot. Ũcio oyaga kĩndũ, oyaga kĩndũ akahũrithania thĩ. Ũcio nĩ mwaki. Nĩ kĩmonda. Ũngĩkora mũhiki ũigĩrĩte safari boot. Na acio mekĩra safari boot na Sahara rĩ, matikuaga kĩbeti. Kĩraga t-shirt. Na matikorwo njuĩrĩ ndaihu ya kũmatanga, marengagwo box, na matikorwo na thauti ya mũhiki yaume tũmũnyitithanie. King Kalala. Anatuambia nini? Mi nataka akuje. Eh? Nimtoe hiyo ulimi nimlambishe. Kuna kitu naniambia wewe. Threats. Hata sasa mi test yake iliendanga wapi? Sasa wewe ni nani? Waje mnamfungia huko. Mfungieni kabisa. Akuje atokee. Mfungieni mpaka tufanye election. Hapa tutoki. Tuambia nini wewe? Akuje, akuje kama yeye ni mwanamke full. Amua tumeshikanize. Mimi natuang'ang'adi wanaume. Kwenderio guoya piũ. 100% threats. Akwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũtumia waga mbũgi ta ĩyo. Ĩ, ya gũcua. Na rĩu makaga nĩ rĩrĩ, matirahũra Sam, monaga mũhiki. Ĩ, ũcio nĩwe ũndiragwo nake. Maromũnyita. Bara tu. Hata mumpitishie huko nyuma tutakuja. Na tuonyesha nini? Huyu ako hapa nje amerashirio. Hata amekatiwa kiande. Huyo dem alikuwa muongelea ile siku alikuwa kwa nduthi. Juu amenunua sasa Vigo. Anataka kumfuata. Hĩndĩ ĩyo rĩ, the victim rĩ, ũrĩa rĩu agĩtanĩte rĩ, atua kũria naguo, "Tulia, tulia, Shila, tulia, hii story tuko nayo. We tulia, usiongee." Nĩwe rĩu wa box na safari boot. Ikarĩte thĩ. Toki hapa. Kuna mahali mnanipeleka, ndirathi kundu. Akuja niambieni mwanamke namba ngapi? Wewe, wewe, fire. Bouncer rĩ, Aya. rĩu matiahota kũmũma. You know you cannot manhandle a woman. It is not even right. Rĩu nĩ kũgeria diplomacy. "Achezeni chini." "Hatuchezi chini." Kaja ndio namtafutia ngao madem. Kijifanya hapa mabouncer. Na wewe ni pimp. Nĩ marokwo. Oro ũcio coka rĩu gwĩtĩrwo borithi horerie tondũ ndangiuma nake na kũu tondũ mũndũrũme ũcio kuma nake no gĩconoko. Tondũ andũ nĩ marũrũnganire. Attention yothe ĩ ũhoro-inĩ ũyũ. Ĩ hau na mĩndĩte ũguo ĩ magĩcua mendaga kũgathaga crowd. It's very embarrassing kwanza kwĩ mũhiki ũrĩa wĩ harĩa Kujeni, thĩinĩ. kujeni mwone mtu. Leo ni leo. Mĩtambo-inĩ ya kameme gayũ ka mũingĩ, ngatho nĩ